Matongoretio nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina maugĩte mbara cia kĩmũciĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene. Na inyuĩ atumia mũtigage kũhũraga athuri mbara ya higo. Morĩtie aciari gũkorwo mecemba harĩ kũrora ciana ciao rĩrĩ thukuru irĩkĩtie kũhingwo, amu ciĩko cia atumia na airĩtu kũnyitwo na kũnyamario kĩmwĩrĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene. Ndũkehoke mũndũ na mwana wa mũtumia. Kana kau gaku kana ndũkehoke mũndũ nako. Na athuri mwĩtagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Rangĩrai atumia aya, rangĩrai ciana cia tũirĩtu. Wona kairĩtu kene gagĩthiĩ na bara gakĩarĩrio nĩ stranger. Tũtuĩke aciari arĩa tene mũno ũngĩakũrire mwana wene nĩ ũraigua tha ũkamũria ũthiĩte kana ũkamumaga. Nĩ tũraiguithania. Rĩtana rĩrĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ atungatĩri a kanitha itiganĩte cia Anglican arĩa morĩtie arĩa me ihiko-inĩ kwaranagĩria rĩrĩa mataraiguana handũ ha ngũĩ kana kũgerana ngero. Na kwa mume wako akikosea, sio jambo la kushinda umenuna siku nzima, sio jambo la kuchukua virago na kwenda nyumbani kwenu ambapo ulikotoka. Ni jambo la kukaa kwenye boma lako na kuyasikia ambaye atakayosema na kuyatii. Utajiona kwamba umewainua watoto wako, umewalea watoto wako, na vita ya mauaji na vita ambavyo vitakavyotokea vitakuwa vimeisha. Tuseme wa mama na sisi wa baba, tafadhali tuheshimu watoto wetu wale ambao tunalea, na tukae kwa amani katika boma zetu. Tuache mazozano, tuache mambo mingi. Ukisikia uko na hasira, unaenda unalala, unaamuka ukiwa umechangamka. Kweli si kweli? Lakini kuchukua kisu kuruga mtu, kubaka watoto wadogo na wasichana, tafadhali hiyo hata sisi wachungaji tunakemea katika jina la Yesu. Marĩtie mwena wa Mũcũngũca Kĩharũ rĩrĩa mũmbunge Betty ahũrĩte ikundi cia atumia na andũ ethĩ njeki na ceki cia kĩgĩna kĩa ngafu nĩguo mekũrie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũcũngũca Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.